tondu wa guthomithia ciana nigetha mahote guthomithia ciana na mahote ku na muno biashara ini ingikorwo ngirora muno women enterprise fund beca iria waheo ukonjorithia na ni ngoragwo njitikitie grants as opposed to loans tondu tariu loans nacio ni itesa gado itu muno ungiheo loan rwage guthie wega so ingirora uria ndicigaye beca icio imwe cithie grants na imwe cithie loan kaundu kangi ni nyendete na hoyaga gakinyanira iria twitaga shilingi kwa shilingi shilling for a shilling na nero go bururi bitu wikagwo tariu tugiteithie tourism twiragwo Kenya government muigirira counterpart funding riu ingeigaga grupu ya Atumia na tagwito gicagi grupu ikire nyingi ona heane grupu ta ya mami inde mere moigirira ngiri igana haha na ni governor wanyu ngoigirira ngiri igana moigirira ngiri magana meri na ni jigirira ngiri magana meri governor ni ongithirirwo ni mbeca ni aremetwo magura ng'ombe inya na ni ngamagurira ciao inya magura matangi matano ukamongera matangi matano na tungithie uguru na twehere matangi ni riu twaje gweka agro processing iria twitaga cottage industries tutwara Atumia itu mafururi maria mekite cottage industries India and Asian countries ukagura kamashini kanini kagaguthondekera yogurt ukagura kamashini kanini kagaguthondekera maguta ma avocado ukagura kamashini kanini kagaguthondekera dawa kana kindu ngihuthira njuiri and you know ugo ni India yakura and those cottage industries to machine to mwana nita 4 million 5 million 6 million we governor nani waiga ta bilioni igere maundu-ini ma Atumia wana machine icio ni ukota gucigura na ndio Atumia marimo marageria guthondeka thabuni tari hindi na turari na covid mathafuni macio mothe masks toguo ngiri warekire na Kikotech na ni wana Kikotech riu yandikite makiria wandu ngiri imwe maundu macio ni munyithie women economic empowerment Atumia anyire yo gutira untu uraga thuri riu tungimaya nginya mbeca mugitoyaga mbeca tondu riu na inyu Atumia no mukire kaundu mwagea bia mwatonga mwakionererio gachira mugacoka mugacenjia na baadhi na ndima na urugi uri horo asiko mathasa asha reka ngwe gutiri kiru kiega ta Mutumia na mbeca na tigo ku Kenya it has been proved igiheo ngiri nawe uheo ngiri ndirakwira hwaini tungirio ni mwene ati ngiri yaku huthiria atia mundu uri ungikorwa ari mbere ni Mutumia na ngiri yake Atumia ni maramataga mbeca una mbeca nini tare women fund yo itu ya National Government Affirmative Action Fund atu makena ginya kile nikura mata na kwaga kuria kwaga mihuthirire taraeleweka ni wewe thuri ni mareto mihuthirire tarahota kueleza no ndo Mutumia no akwire ukana nyamane na mbia acha gire tu wega akwira ukana na wewe ucio tagakona mbeca ri ugakora nake ni aigite acha matura matari tigo ogwo ciana ire igatwo ukore ni acicokirie thukuru ona dauti ndagweterera watu wala matete ni watu wala matete kana kwira my dear gaka kamugunda reke gatigato hituke ni ndina deposit Atumia makinyire makinyai tare witha tugiri university ri mamia ukiuga ihe ndu gutira na ndugashira ni uthi university ageramo baba na komitira igeire hari mwana wako tathia thukuru agaci maitũ makiri agathi ko ici athi ko jira kora na ukana cukari gutire na hindi ona ngiri tatu ndi nyumba ndagĩra mundu nake athura ya makupatana uhoro-ini ucio twenda income ya Adam na income ya Eve Mutumia kogo meshirenda two incomes ndaigua meciria macio memega makora hura Atumia no nginya twetere BBI kuhingia maundu maya kini kikiria giako ni tu wasera BBI ni undu wa mbeca riu magavana maitu maigire na tuge na nituheana example ya miji governor witu wa Kirinyaga na ni ageragia haria kuhota na kioko ni nderehwo miji ngogi kumura but riu ugira budget yake ri mbeca ciake ciokuria development budget ona tinginyi 1 billion is about 600 million wari yothe mari na MCA ri ni million magana mugwanja na waraka thibitari ni wareka maundu maria mangi no riu BBI yahituka development budget ugakona bilioni ta ithatũ na gwitũ Nyeri development budget itu ta ithatũ yago bilioni 5 andu 759,000 bilioni 5 eheria bilioni 3 iru gituike cia current expenditure riu watigo na bilioni 2 uga ithondeka maĩ uthondeke baro uthondeke thibitari ri ona riu gutire na andu cia gutigo cia women economic empowerment no riu mbeca citu ta riu Nyeri ingithie bilioni ta na turahope magavana maitu 35% ni weguka matikamishokie recurrent mbeca icio ciothe ni ithie development cia world fund ni nyandike mbeca cia world fund tingihũthĩrwo na kindu kingi other than development expenditure riu governor wina double the amount of money for development riu Naikuru igukinya 21 billion na riu makoragwo na 10 bilioni 11 ri nona governor ona ngihũthĩra bilioni 1 hari maundu ma Atumia no gukorwo ari mbere riri mwicagana ri ni mwagire na time Atumia na president
Asha, what happened ni kwali na mĩcemanio mwanya ketuge Atumia ni ahotire gutwariria turi group-ini cia andũ arĩa angĩ na Atumia atongoria ni akimonete no ni kwari kugia mũcemanio wa Atumia riu eterea ari na wa youth mandi no akihoya mũcemanio wa Atumia na wa atungatĩri ewegekwo ya gutuhe date guku Nairobi akimwariria akiaragiria ri angiri augire toro wa Atumia ni akuaga Atumia no ri muno tani genete muno tariu na haraugaga ni tugashira maundu ma ruriri tondu araugire tutikanyitithanie BBI na githurano gya 2022 BBI ni thiere iki na andu momboke na kiria memereirie na hau BBI riu tuyoka gushira maundu ma ruriri ni tugashira mburi iria gakorwo ho na ni aragwetaga muno nginya nyama iria ciariagwo ni Atumia tondu na ruriri rukiri na Atumia uhoro uyu naguo wa Atumia guthurwo tariu akiariria youth ni aririe muno uhoro wa Atumia women political representation ati no nginya 2/3 ino kinyanire nigetha Atumia itumoke metha-ini gugicirwa magacira kwari muiritu waririe wega muno Micheni wa kuria Meru na president agikira muno ni message ya muiritu cio na ni augire muno uhoro wa Atumia marugame Atumia meharirie guking'ang'anira itici na 2/3 ino yekwo hindi ya president witu Uhuru Muigai Kenyatta so ni kaundu kega ni tukenaga ni na kuma tene na toriu miakewe na akorwa ri utongoria-ini ri ni ma president ni akuwa Atumia ministry imwe Atumia maikarire riu matire maikarira kuma independence tutite twikarira Mutumia foreign affairs tutite twagia Mutumia defense tutite ona githomo so ni ageretie ona tiga no tuthande no atana gikinyia yothe few gukinyanirio ria kwagirire ri ni ageretie haria hanene na ni aretikiria maundu ma Atumia makuo na no ndiretigira tondu Atumia twarega maundu maitũ mahĩtũke na BBI tugucoka tutigwo na thĩna tore twari naguo wa dual bills kana bill ya dual tukarehe dual 1 dual 2 riu tukwaje ningi kimunya 1 kimunya 2 kimunya 3 ke maundu maitũ mahĩtũkire ha BBI ni president na baba tondu eri ni maratongoria maundu ma building bridges turauga ona darasha ya Atumia giakirwo na darasha ya youth nayo ndigakiriganira akire Mheshimiwa Nyokabi ndikane muwe andu a bururi uyu ni makinyaga andu makaigua ta marahuma ni gukorwo na atongoria marehagwo mishara menene mwacoka mwaikara thi mwendekithia ite ati ni guka prime minister ni guka abunge ni mekuongererwo no muhuko wa Wanjiku nduri kindu kiongererwo ite icio ina bata tariu ona tukirora fururi bitu makabira maya 40 we have 45 communities shitagwo divided societies very divided societies ni ndo wa ethnicity na ukabira ugirora na mafururi maya maturigiceirie Tanzania ni prime minister Uganda ni prime minister Ethiopia ni prime minister divided societies mathondekaga mitaratara yao ya thirikari kuringana na uria maikarite riu ona ithui tite turongerera tari umenye prime minister no member wa parliament kwa hiyo mushara uria munene wa prime minister uliumaga as a member of parliament no ni gukwenda nigetha society no ihote kunyitana na guikara eri hamwe ni gukwenda design itu yotongoria ikorwo ri design ena ite nyingi kurugaire twina cio riu na no gite kia leader of official opposition kirokira riu menye mafururi maya magitari guku America Trump ahotwo ndida ukinuka mushi no ni democracy ya miaka magana maigana magana matatu guko gwitu ri guko ndari arakinya kuinuka guko handu hainukia hurage nyumba arinja na mahiga ri keingire guku tondu maundu mamwe arauga ri ona no mateithie bururi bitu guthie na mbere na nyumba cia bunge ni nyumba cia iciriro leke mundu wothe akorwo nyumba ya iciriro nigetha mathina maitu na maundu maitu ta bururi magaciriro togo tite nyongerere no ririkane budget ya bunge ni 1.5% na ndigukira makebanga na icio 1.5% good aberugamira tondu Kenya kona gia andu mekuhonto marugama na amwe na mainukaga tondu gitikia president rugamaga andu ingi marugama mahoto mageka atia makamundu agetekira akainuka ni mareto maundu agirikuririkana andu manaruga maitikia president makahotetikira no ni kumwe motetikiraga na morali na akeira ni mararehe ya korora ira netikiraga ni ahotwo ri ni tungikoraga mathina-ini maria tukoragwo twina mathutha wa githurano kiruye kiuri kirito tondu dikire wa siasa cia murengo wa mwena wake riu nie kenjarie ta wakiri na ngerie ta wakiri ri ni kuga atiriri nima no etikire ni ahotwo na inuke but ni hari na handu tukubatara opposition tariu gitu nikiatuma andu a ruriri rwitu mamene Raila muno ni siasa cia opposition na siasa cia opposition ti siasa njuru opposition ni kuga atiriri thirikari uge wa kanyumba magana matano
mundu opposition akabwaire niki kiratuma tukombe niki kiratuma nyumba magana matano na kugia kuciara ithireto na no twake nyumba milioni 1 so that opposition is not exactly a bad thing na ni hore uturenda leader of official opposition gitikiu kia opposition kireheo gitio kiria kiagirire nigetha gitikiu gigituteithie na hau hatiri ate na Raila kana nau no tare bururi witu ni tukwenda ona matũra-inĩ maitũ andũ magetikira ati kwina point A na point B na point A and B ũngĩtukanĩra rĩ ũkũnyita point C ona nĩ njega makĩria ma point both A and B so that is where we are going na BBI ati gĩtikiu kia opposition tondũ mũndũ ũcio leader of opposition alikoragwo ari namba 2 harĩ gĩthurano kĩa president namba 2 second greatest votes atukana na bunge na percent na kona 10% house business yeli abunge thirikari na abunge opposition na opposition menye ni ku maundu ma wajiko limo makoragwo tondu waigua andu mahota guthie tongoria magĩa maundu mao marigano ni maundu ma wajiko kana aya marehe mawajiko nuthu na aya marehe mawajiko nuthu maundu ma wajiko magathie mari better so hena a very good place ya opposition na muno umenye riu ninge kamati ya accounts uria besha ihuthiritwo andu arĩa mahũthĩrĩte mbeca matiĩtĩkĩrĩtio marore ũrĩa marahũthĩrire we ũrahũthĩrire mbeca ndũngĩũka gũtwĩra kana wahũthĩrire wega kandu na hũthĩra wega nĩ hakwenda hagĩe mũndũ ũngĩ oke atwĩre kana nĩ mũrahũthĩrire mbeca wega again wĩra wa opposition good na mwĩrorerire ciũria ici ndĩroria nĩ iria mũtũmaga gũkũ studio ũguo ndiroria ciũria ndĩ mwena ũyũ kana ndĩ mwena ũrĩa nĩ kũria ciũria torĩa mũtũtũmagĩra gũkũ studio namba itu SMS 22488 ndigakĩrĩkie ndereti ĩno njĩrwo ukuragia ciuria ta kiereweke kana ukuragia ciuria ta tanga acha ite cirathondekerwo dynasty ni dynasty ranene hiyo ya nigetha tuge prime minister deputy makone ma dynasty ate okay geretie kwa dynasty ndiramĩona tatwira acha ndirona ta hari dynasty tondu tarĩu na tani ngirũgama rĩ ndaumĩtio gĩcagio ũguo ndarĩ wakiri wa kituo ciria ngirũgama tire andũ dynasty wokire ũgĩthiĩ gwetha gĩtĩ gũtire handũ dynasty ũgũkĩra ũgĩthiĩ wĩiguithia andũ ũmeredi na mĩbango ĩno neno so ona gĩtĩ kĩa president rĩ gũtire handũ dynasty ũrokĩra gũkaumĩra mũndũ ũrĩa ũrona nĩ akũhota gũtongoria bũrũri witũ na mbere aturute ikinya rĩrĩ atukinye ikinya rĩrĩa to nginya akorwo arĩ mũtongu na nĩ rĩmwe no tongoria nĩ Ngai nĩ rĩtana is God's calling so mũtongoria no ume harĩa hothe Ngai angĩkorwo amwamũrĩire nĩ tutige siasa cia dynasty na hasla nĩ kũrehe thĩna na tiwega gwĩta andũ dynasty ketuge atĩrĩrĩ nĩ Mũkenya na nĩkĩo tũrenda maũndũ maya mandĩkwo katiba-inĩ president witũ rĩ nĩ arũmĩrĩra maũndũ marĩa twandĩkĩte katiba-inĩ gũtiramakania kũrĩa umĩte bata nĩ kana nĩ ararũmĩrĩra maũndũ marĩa tũrenda arũmĩrĩre nĩ aratwarithia devolution itũ wega tondũ menye rĩu andũ nĩ marenda devolution igacire na county igacire rĩu kũrĩa umĩte rĩ na mbeca ciake rĩ na maũndũ ma family yao rĩ macio nĩ make macio matibataire gũkorwo magi you know ati nimo turarehe na mbere ningĩ rĩu mũndũ ndangĩrũgama akiuga ati nĩ ndirĩ wa family area acha that also is not a reason ũkũrũgama twĩre niĩ ndĩrenda kũrũgama nĩgetha njĩke economy itũ ndĩmĩtue double digit menye economy no ndĩrenda twĩka double digit ta rĩu kĩrĩa arigitani health workers ni wetu na mathina maingĩ mũno ma health workers niĩ ndĩrarũgama nĩgetha maũndũ mogima wa mwĩrĩ ndĩmeke ũno ndĩrarũgama nĩgetha gĩthomo gitũ ndĩgĩkinyia na maũndũ macio nĩ mũtũbataire gũtũka urita mutumia urita wakiri urita mheshimiwa ona ngofia nyingi by the way Mheshimiwa Nyokabi cia gwikira ungiuga atia iguru rigie urumwe wa rũrĩrĩ president egũthiĩ kũrĩa Sagana na ndeciria warĩ kuo ndakuonire ndonire wĩ hau wĩ mware mamũkĩrie president na hĩndĩ kwĩna andũ angĩ mandĩkĩte marũa anayatongoria makigweta maũndũ merĩ matatũ mana marĩa marona matekĩtwo no matinetwo mũcemanio ũcio mahingĩrĩrio nja gwetwo andũ arĩa mekuga ndio bwana no arĩa mangiuga hapana maikio nja acha gũtiĩtwo andũ ndio bwana gwetwo atongoria a rũrĩrĩ na atongoria kuma mĩena mwanya kuma biashara kuma athuri aitũ elders kuma atongoria ũteti no kĩrĩa kĩrarehe thĩna rĩ nĩ atĩ hatikoragwo harĩ wega mũno kuga harĩa hena thĩna harĩa hega makĩria nĩ kuga nĩ twĩkio no nĩgetha tũthondeke thĩna ũcio nĩ mabũrũri witũ wĩna andũ athĩni that everybody agrees and admits no rĩu ti wega gũtinda ũkiuga kwĩna athĩni rĩu to tũraria nĩkĩ tũngĩka nĩgetha thĩna ũcio ũthire rĩu mũcemanio ũgĩkĩbangwo gwakĩrorirwo arĩa marĩ solution oriented arĩa marenda solutions ti arĩa marenda gũikia mahiga arĩa marenda solutions tondũ tarĩu ũrĩ bunge na nĩwĩtani na nĩ demswa National Government Affirmative Action Fund nĩ ndarĩhire nĩ ndarĩ na watho ũngĩ wa access to information
maũndũ ma kahũa nĩ numireire muno nginya cherry fund ona ndirari wa task force ya cherry fund regulations na mbeca icio nĩciambirie kũheanwo nĩguo na harĩa tũrĩ twenda kwĩra minister kana ona no ongerere tondũ iria ciarĩ twendire 20 package andũ nĩ marona itirateithia maũndũ maingĩ ona kono cituĩke 30 no ona rĩu nĩ tũrathiĩ na mbere no ti gũtinda ũkiuga atĩ arĩmi a kahũa mena thĩna kuga arĩmi a kahũa mena thĩna ndũrĩ kĩndũ ũrateithia uga atĩrĩrĩ nĩ twĩke ũũ nĩgetha mathĩna macio mathire ta rĩu world fund ĩno ĩrĩ haha BBI-inĩ ĩno world fund nĩ ĩgũteithia mathĩna maingĩ mũno so ti na ũru na niĩ no nyende ona atongoria acio tondũ no aitũ na itio yaingĩ ona nĩ arata aitũ leke moke haha twambe tũnyitanĩre harĩ wĩra ũrĩa umĩrĩte o nĩ moĩ ũrĩa world fund ĩgũteithia nĩ moĩ ũrĩa rũrĩrĩ ta rĩu ona tũgĩcira parliament MPs aitũ a Mount Kenya tũkoragwo kũninwo hinya tũkoragwo tũninĩtwo hinya kunwo magũrũ ta rĩu ona maũndũ ma ũrĩmi ũtangĩkĩmatwara mbunge nĩ tondũ tũtirĩ na hinya ũrĩa wagĩrĩire no rĩu twagĩa abunge arĩa matwagĩrĩire kũringana na population itũ rĩu na maũndũ maitũ nĩtũhotaga kũmaigĩrĩra metha-inĩ rĩu rĩ handũ ha gũtinda ũkiuga maũndũ mangĩ matarĩ haha na solutions ũtararehe rĩ we ũkana solutions twambe twethe solutions 2022 yakinya rĩ hĩndĩ kaba tukagayũkana 2022 kũringana na ũrĩa andũ marenda gũthurana no haha BBI haha reke tũtige kũgayũkana nĩ gũkũgĩa na ũrũmwe hĩndĩ ĩrĩa amwe me thĩiniĩ na arĩa angĩ menja hĩndĩ ĩrĩa amwe marauga na arĩa angĩ makauga nĩ gũkũgĩa na ũrũmwe tondũ ta rĩu rĩ ona ta rĩu aya marata rĩu kũndũ ta Kĩharu constituency rĩ nĩ kũndũ kuongerere nginya constituency imwe Murang'a county abunge a Murang'a no nginya marore kana kau nĩ kaũndũ kega akorwo nĩ kaũndũ kega nĩ mambe ma support kaũndũ kau kega kari metha igũrũ no ũrũmwe nĩ ũgũthiĩ ũgĩethagwo na nĩtũrakenaga mũno kũrĩa Sagana tondũ naguo nĩ tuge ndũgĩũkaga na mũthenya ũmwe tuge nĩ president ya gũthiĩ agĩtuonagia ũrĩa akũmanyita na ona nĩ araugaga ndarĩ na haro na mũndũ koguo rĩu tuge mĩaramano ĩno ya gũthoma BBI rĩ andũ othe mathome ona acio 41 rĩ nĩ moke tũnyitanĩre wĩra ũyũ wa BBI aya Mũchai wa Kĩmanini ũmwe makena auga nĩ wa mũconvince ũhoro wĩgiĩ BBI Mũchai wa Kĩmanini wa kũrĩa Juja Kiambu Shiro wa Ciana nĩguo Shiro wa Ciana nĩ akena arauga nĩ aranyita mbaru ũhoro ũcio don't care no gakorwo ari president 2022 kĩrĩa ndĩna bata nakĩo nĩ kũigua atĩ ward yakwa nĩ gatũmĩrwo mbeca direct ciumĩte oro Nairobi na ũhoro ũcio ũkorwo wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa gatiba Ken wa Mũthithi aranjĩra ngũgeithie na nĩ ndeka wega nĩ gũkũrehe nĩ ũracira wega Reverend Jotham Kariuki wa kumanya Ndarwa aranjĩra nĩ akenio nĩ your boldness sincerity na courage articulate issues na ngema kiuga ni uhoro mwega ni uhoro munene we studio Mheshimiwa Nyokabi ngoda ukuri ate abunge ukiuga go horo mauga ati muthia kuri abunge mugathukathukwo ni kuonania tutathuraga andu kwarite ta matura maria mangi ungirora kuruta Nyanza todo ndire wa ODM no rimwe nyona abunge ODM ta mari kaundu mamenyaga mbere ya anyita dada kuga mari kinya mbere ona hakinya ni gucira ri twarie ma ndire wa kiama kiu no hakinya ni ku debate ukona andu a ODM uria maratindika undu ri amena kiria ungiwatia ungira wajiko waku ate horo igi muthemba wa andu aria thuraga hau ni maita meri ni matutia hetwo muigana wa bunge aria matwagĩrĩire ta rũrĩrĩ ta rĩu no ngirora kũndũ ta Kiambu population itu ni 2.4 million ya Kiambu na kwĩ bunge 12 Kakamega ina 1.8 million na ina bunge 12 koguo no na rĩu 600,000 people over na mukahewa bunge maigana-inĩ koguo kituge namba ndirarĩ njega so BBI yambe thondeke namba na haha hangi naho waji kwa thondeke ni makũria bunge ni kũndũ kwa ni kiria is competition na interest ukire kuruira andu agwanyu ego andu mendaga matume njamba ta riu senate kuria formula oronire githondeko mungigituma senate utakire njamba ri githida withie kuria ikanyoni senate wa Githumo ikanyoni senate wa Siaya ikanyoni senate wa Homa Bay agakiinukia kindu kinini koguo riu tugithurana ndi tukenda turore andu njamba cia ruriri andu makota kuruira ruriri na ti mundu ureruira mundu ureruira ruriri hau ni tukenda turore no riu ngirikie ri reke ndimere matigakiriganwo ni BBI hau nao na ni tondu nigetha BBI tuhe the right numbers ituhe resources riu tutigwo na wira uyu wa guthura andu wega ucio riu ni muhuthu ni wale tugathura tondu mugikuwa kinya kuria bunge andu aya angi othe nao matikoragwo mamwendete na matimuheaga lot of chance na ni mamwitigagira koguo riu no nginya mugikuwa oke na namba iria ciagirire no oke na hinya uria wagirire nigetha ahote gutindika maundu make na mundu uhotaga kuramata maundu make na mandu angi mugikuwa good wa musho pio director kiuria giki kiuma kuri mheshimiwa mheshimiwa riu uyu nake arona ngithoma kaji kuhura mheshimiwa
GK George Kariuki kuma Dia constituency kule Kirinyaga ngirika muno mheshimiwa haya ask niki kirakigiria thirikari ya Uhuru thaici heana 35% demonstrate BBI goodwill. Number 2 mheshimiwa arenda kumenya ask why can the government give more CDF to larger constituencies instead of lamenting over the few number of constituencies in Mount Kenya region. Ndanyitoreroria kitugia tiriri 35% reke yuke na watho reke yuke na katiba nige ni kuri igoti yo ya ina rule of law system reke maundu maya moke mari mandike nigetha ona treasury ona andu aria ngimarakiruta wira uyu mahote kuruta kurigana na ya katiba yandikitwo no riu ha CDF na niona ona ugwara uri horo wa besha ona by the way bururi wa Kenya tukoragwo thirikari ya Jubilee kuretwe kihe counties actually more than the 15% ugirora besha irire ho na ugirora ona biru eno ni ukurora ninge wone ona haria besha ire thimagwo bunge yaga kurikia report ya auditor general riu turi huthagira report ya auditor general ararehete no hangi ha CDF igire na CDF yogererwo na niwe ni ma CDF riu ona ni yakiandikwo katiba-ini na iwe turite na mathina mawatho mama jaji maitũ kuga CDF is not exactly constitutional riu nego gikirwo katiba-ini ono ngethura ugo mheshimiwa roria GK ono ngehe kiharu CDF igire kana he moya CDF igire ndonateithia namba cia guikia kura hende ya budget kugayanwo na nikio turafatara abunge aige turafatara maundu mere turafatara besha nyingi na abunge aige tondu budget ni iraikĩrio kura riu ona tungirega kuheana abunge aria magiriire ona tuheane besha bado no tugakanywo tondu tutigakona andu aguikia kura. Remember in parliament every vote counts. We are in a representative democracy. Murathie kuria kuikiria kura maundu manyu no nginya mukona kura iria ciganite ona unge tuhe besha na wage gutuhe kura bado hari handu utanarikia rugano ru kugwa GK na hau niho andu acio mari ngwicirio kana arari hawe acio 41 ni manyite ka point kau na ni njwita ake ni tondu ari bunge ni yana ngeheo CDF maita meri riria agathie budget committee akavote maita meri agaikia kura imwe na nigetha vote wega no nginya riu taruiru wa bunge aria makigananire atatu wako ni juje heo bunge aria maiganire nigetha riu makinya riu tare Kiambu county igukorwo na bunge 18 ni undu wa population ya 2.4 million andu 18 makavote akorwo ni kuria na Ikuru to kuma bunge 11 tukona na bunge 16 16 bunge 16 makavote na maundu ma Ikuru na mavote makagia vote na makagia besha we get both makajira atiriri itunda niriaga na itunda nirona karina murio no mwendia wa itunda dara sanitize moko oguo mwendia wa itunda yake atia acha andu magwika tole mutu gatiri rajirire kuri Kenya no ushuru Kenya na kigikuru gitari kiega no ushuru ni mwega andu manyuaga ushuru matirora Kenya uria kihana riu andu icio matigikurora Kenya malole kiria githini ole tuwe mutimia ndukarore tumirwe na marua we makio ni message akoro message na ward fund message na constituencies message na utokuria witu ni tutigana ina Kenya ushuru ni gwe na thaburia ona ni rugaga nyama na tukaria na thaburia ni njiru imagine ko tutige kurora kana ona moda tare thaburia ya ngimari iga to mari ya ngimari go thaburia ri mode tikarore ko modo go thaburia ni marore nikege thenge mheshimiwa wa Cira na ni twakoigwa wacoka Nyeri ngeithaniria ngumageithia ni horo munene Reverend Bishop Nganga wa Kibe niwe maregira na Njoroge wa Githĩnji kwari horo wa mawitikio nie ndakinyia hau cia BBI umuthi tondu na rucio tikuga te tutigaciaria ringi umuthi ne twakinyia hau rucio tugakorwo na angi mothe angi nginya i maneno tusukume nginya haria tugagikinyia niguru ria kumwiroreri kwenda kuona bururi uyu mukwenda wikare atia ndigura mutongoria wa ODM o ringi njokere na ndiri wa kiama kiu oiga mucagurage ngahi hathutha wa miaka 5 kana mucagurage thayu njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehemehe